Madera, Oderi, Wakane, Mane, Oyuri, Tede, Ode, Wadani, Jakiria, Tawa, Naoni, Mere, Duma, Dani, Da, Rogendo, Rakwa, Nawera, Wakwa, Ode, Ninga, Kena, Gai, Goro, Nanguina, Magerele, Ukegi, Mwega, Wajeso, Ombore, Ketengoro, Jesu, Adire, Lage, Didi, Kehano, Gegadira, Kogoidia, Kehaterine, Otangu, Wondeboku, Ohumbe, Gekeno, Gyaku, Otage, Gokokumia, Moshe, Oshua, Igoro, Kowe, Naganjoke, Meshidia, Mangoro, Yakwa, Demao, Oshode, Denye, Okegi, Mwegawa, Mwathani agocwo karibuni gwatia kimuri twina kadho nyingi kuri mwathani ni undu wa hau atukinyitie akaitwoe ithe witå ngai mwene hinya nä twakwambararia na twakå na twagå cokeria ngatho ihinda rä wega mwathani tondå no atågomania tå rä yothe ya thä tå gacokia ngatho nä å ndå wa tekinoronjä ä no atä andå me kenya nä maraigua andå arä a marä europe na asia nä maraigua na arä a marä gå kå amerika nä å hoti må nene ngai å hotithetie andå aku twagå cokeria ngatho koguo ihinda rä rä twä iga moko-inä maku å tå rute mwathani twathoma kiugo gä aku tå kuo kwo na tå menye kå rä a å renda tå menye å mbåthä thä iniä wa rä twa rä a jesu kristo mwathani witå amen karibuni sana karibuni sana andå a mwathani mwathani amå rathime nä ihinda rä ega rä a kå gwatia kä mwä rä na tå kä gwatia kä mwä rä tå ikarage tå kä ririkanaga wega atä å ndå å rä a må nene nä gwä tä kia atä ibuku rä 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 a bibiria nä kiugo kä a ngai wetä kia å guo å thiä na mbere gå gä thoma å gå thiä na mbere å gä theremaga å kä ongererekaga thä iniä wa kä roho na å horo wa gå korwo korwo ho na nä guo twagwatia kä mwä rä yani twathoma kiugo gä kä na tå gä kindä rä na tå menye å rä a kä ratå ruta tå thiä na mbere gwä ka å rä a ngai arenda mwathani arogocwo å må thä tå kwambä rä ria gå thoma thä iniä wa injiri ya mathayo chapter ya ikå mi na ithatå thome basi igä rä nä jesu å igä rä atä rä rä ndä maragä ria na ngerekano nä å ndå maroraga na mationaga na magathikä rä ria na matiguaga ona kana magataå kä rwo nä å ndå acio nä o må nabii Isaia aragia å horo wao hä ndä ä rä a oigire atä rä andå aya magathikagä rä ria na matikaiguga makaroraga na matione ihinda rä rä a tå koretwo tå gä thoma ibuku rä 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 andä kirwo nä ruka makä ria chapter ya ikå mi na ithano ä rä a twä rä ga kå rä kia jesu akoretwo akä rutana na ngerekano na akä rutana na ngerekano andå arä a maramå thikä rä ria nä ngurubu igä rä harä na ngurubu ya arutwo ake na kä rä ndä ä yo nä ngurubu ä mwe tondå nä ä rathikä rä ria no hena ngurubu ya andå angä a ndini metagwo afarisai na sadukayo nao maramå rå mä rä ire mamå rå mä rä ire nä getha maiguo rä a roiga nä tondå mena bata na å horo no nä tondå mena bata arie kiugo mone å ndå mangä må thitangä ra koguo rä rä a aramahe ngerekano acio maroka nä getha mamå thitange rä nä mekå igua å rä a roiga nä maraigua ngerekano akä heanwo no matingä menya jesu arenda kuga atä a å cio nä å horo wabangä two nä mwathani kuma tene chapter ya ikå mi na ithano nä tå rathomire ngerekano ya ng'ondu yorä te må ndå å rä na ng'ondu igana rä mwe ä mwe kora
mweithi wa ngodu agathie agatika icio mirongo kenda na kenda agathie kumicharia iyo yurite na kimiona na miona agikena muno hamwe na andu aithura turachoka torona ngerekano ingi ya mutumia wateire ciringi na torona ciringi ti mbeca iria tukuraga nayo ni koini ciekagirwo haha thithi ni mutumia akihika nguo ya mutwe wa ya kihiko ya koragwo ikiritwo tuindo twa fedha tuhana ciringi ikumi ni kamwe korite thiini wa ngerekano iyo na tukiona kamwe kangiura ni kindu kia bata muno ekuhata nyumba yothe kahora kahora gigacaria tondu ni nguo ya bata na ni kindu kia bata ni ta uria umuthi mundu angite mbete yake ya kihiko uria angimicaria na kio na tugicoka tukiona ngerekano ingi ya mwana werire ithe agairwo indo ciake akicio agithie agiciananga no acoka thutha wa kuhuta na kwaga gia kuria ithe akimwamukira nitwaragia muno na niguo tuonire nitwaragia muno uhoro wa mwana mupotevu no tukiona mundu uria wabata muno thiini wa ngerekano iyo ni ithe tondu ithe ari no uhoti wa kurega mwana ucio ungi ndakenda kumuona ringi no handu ha kumurakarira ni kumunyita amunyitire ogeni amuoneire haraihu na uhoro ucio ugikenia baba wao muno noguo niguo ngai atwamukagira mwathani arogocwo icio nicio ngerekano iria twathomire hindi iyo ingi umuthi tuguthie thiini wa chapter ya 16 ya Luka na ndimwire ni chapter nditu ti huthu na tukurora ngerekano igiri tu ena ngerekano ithatu thiini wa chapter ya 16 no tukurora igiri na tuthie na mbere guthoma ya mbere ate Jesu agicoka ni thutha wa miario iria araririe chapter 15 agicoka akira arutwo ake atiri uguo ni kuga ekwaragiria kirindi hamwe na Farisai no akigarura akiariria arutwo ake akiambiriria kumahe uhoro akimera atiri gitonga kimwe ni kiari na mundu wa kurora indo ciakio na riri hindi imwe gitonga kiu ni kierirwo ati mundu ucio ni itangaga indo ciake uhoro uraheo arutwo no umenye Afarisai na Asadukayo no mamumite thutha mario haha hakuhi ni maraigua ndeto ici na nio merwo maguciigua na matigucimenya no andu aria mekwendwo macimenye ni aya marerwo arutwo ake riu ambiriria na uhoro wa gitonga kimwe na kiari gitonga tondu ni ari na mundu wa kurora indo ciake na mundu wa kurora indo ciake ri ahana ta Iburahimu uria ari mutongu na ari na mundu wa kurora indo ciake wetagwo Eliezer na ni ukuona Eliezer uria ari mundu mwihokeku ati Iburahimu ni akumwihokera akamwira aumagare athie kwa andu ao agethere muriu muhiki ni kwihokwo akanengerwo indo ikuwitwo ni ngamira ikumi athie agethere Isaac mutumia ni mundu wa muthemba ucio yani ndirenda tuone gitonga giki na mundu uyu waroraga indo ciokio ari mundu wa muthemba uriku ni murugamiriri wa indo no ti ciake ni cia mwene ati nakio gitonga kiu gikimwita gikimuria atiri uhoro ucio ndiraigua waku ni uriku nyandikira riboti ya indo ciakwa iria ndakwirire undoragire ni undu ndugucoka gucirora ringi ni riboti gitonga kinyitite ati mundu uyu ni araitanga indo na ni atuite kubuta yani kumweheria wira-ini agikirwo arute riboti ihana ta uria mundu eragwo stock kana okorwo ni mbeca uraroraga iri gathanduku-ini utari ni cigana ni getha ucineane na hindi iyo biacara iria yari kuo muno ri ti ya tuthendi onokorwo nokwo akiri mbeca no ni ya indo stock icio nicio
eriro aro andike riboti tondu wira ni wathira nake mundu ucio akiuga na ngoro atiri ere ugwe katia tondu ngirie kuhutwo wira ngire na hinya wa gucimba na ndihota kuhoya na nimo ngigikorwo wi mundu munene urari managing director wira ni wahutwo ri na gutire wira ungi ungihota kuruta ungihota kurima na ni athire na mbere akiuga yani amenya ni ahutwo ndaramenya uria egwika eguthi kuruta wira uriku ndangithie kuri neiba acio itonga icio ingi aciere cimwandike tondu gutire mundu utoi thiini wa itura riu riao ati mundu uyu ni wira wa gitonga giake athukitie thia hindi iyo ndiahanaga ta ya riu no ume guku thii bururi ungi na matikimenya na ihenya kira kiratumire ume kuri urari no riu uyu niahatikwo ni ndeto kubutwo kwirwo ni kubutwo akiuga riu ni ndamenya kamuhari kainya ni ndamenya uria ngwika nigetha andu mari nyamukagira miciini yao ndarikia kubutwo wira gieciria muno na amenya uria gwika koguo agigita andu aria othe mari na thiri wa mwathi wake akiuria wa mbere atiri weri wina thiri wa mwathi wakwa uigana atia acio ni aria thiini wa mathabu tumetaga debtors andu aria makombithitio ni gitonga giki na mundu uyu niwe wa makombagira handu ha mwene riu ni athie kumona o mundu eta wa mbere amuria thiri wake uigana atia nake akimucokaria akimwira atiri ndina thiri wa mareve igana ma maguta ucio ni thiri munene muno mareve igana ma maguta murori ucio akimwira atiri oya marithiti maya maku uikare thi wandike ati wina thiri wa marehe mirongo itano ni atinirio 50% murori ucio agicoka akiuria mundu ungi atiri we nawe wina thiri uigana atia nake agicokia atiri ndina thiri wa makunia igana ma ngano nake akimwira atiri oya marithiti maya maku wandike ati wina thiri wa makunia mirongo inana ucio nake atinirio 20% tondu ucio mwambi wa murori ucio utari mwihokeku ni amuganire ni tondu wa uguo ekire na ugi ni undu andu a thi ni mari ungi wa gwika maundu mao gukira andu aria mari a utheri ngerekano ino ni nditu tondu Jesu araheana wa uhoro wa mundu utari mwihokeku tondu ni guthukia athukitie indo cia mumwandiki na no uriguo ngerekano ino amirehe niki na niguo tukwenda kurora niki giatumire Jesu aheane ngerekano ya mundu utari mwihokeku na ni agathiririo ni gitonga kiria kimwandikite akiona na mundu uyu ni mugi tondu ni akia maitho kabere iyo niyo meaning ya uhoro uyu ati mundu uyu ti mwihokeku niguo no ni akia maitho mbere ambiriria gwiciria uria gugwikara thutha wa gutiga wira ucio uguo niguo tukwiruta handu haha ti tondu ni aragathiriria mundu atuike atari mwihokeku thiini wa wira no ni meciria ma mundu uyu ma ugi Mwathani arenda tumenye wa kurora maundu maria magoka Jesu agithie na mbere thutha wa kugathiriria mundu ucio ni undu wa ugi no iga ati andu a thi ni mari na ugi wa gwika maundu mao gukira andu aria mari a utheri ni andu ariku acio andu a thi ni acio mekaga maundu maria matari mega no andu a utheri ni aria metikitie mwathani
na nio Jesu arauga matire na ugita uria wina andu aria matari matari ahonoku toru andu acio matahonokete andu acio matehokete Mwathani matari undu ngero matangigera nio maratuika mena ugi mwingi no magatukira ithui na Jesu arenda tugie na ugi mwingi nginya ukiri acio kamuhari ga kenda Jesu agithie na mbere akiuga atiri hũthagĩrai ũtonga wa gũkũ thĩ gũthondeka ũrata na andũ nĩgetha rĩrĩa ũtonga ũcio ũgathira mũkaamũkĩrwo mũciĩ wa tene na tene. Andũ arĩa merirwo mageragĩrio na ngerekano nĩgetha maigue na matimenye na marore mone na matione. Acio matirona, no andũ aya maraona rĩ na ya mara igwa tondu ni amwena wa Mwathani ni andu othe riri ni mahe ohoro wa kuhuthira utonga wa gukuthi kuthondeka urata na andu uguthondeka urata na andu atia ni kuruta wira uria Ngai akuhete ni nie kuruta wira uria Ngai ahete ati mbeca iria ciothe Ngai ahete iria ciothe aheaga o hĩndĩ tondũ aheaga o hĩndĩ mbeca icio ngacihũthĩra kũringana na mũbango wa Ngai na ũrĩa Ngai arenda. Ngai arenda njĩke atĩa? Ũngĩthoma thĩiniĩ wa Mathayo 28 ngĩthoma Mathayo 28 nĩgetha tuone wĩra ũrĩa Ngai arenda tũrute niĩ hamwe nawe. Mathayo 28 ũyũ nĩguo wĩra na haha nĩho tũrendwo tũhũthĩre ũgĩ twĩke ũrĩa Ngai arenda na mbeca iria tũhete nĩgetha matukũ ma kũrigĩrĩria tũgakorwo tũrĩ a gũtonya thĩinĩ wa ũthamaki wa tene na tene. Nĩ mũico-inĩ wa mĩconi ya Jesu. Jesu oimire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ ena mĩconi agoka kũhingia na thutha wa kũmĩhingia mũico akiuga atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciugo ciake cia mũthia. Nake Jesu akĩmakuhĩrĩria Mathayo 28:18 akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru na mũmarutage gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte na nĩ ndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe nginyagia ithirĩro rĩa mahinda. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo wa kũruta. Indo iria ciothe Ngai atũhete gũkũ thĩ nĩcio arenda tũthondeke ũrata na andũ, na gũthondeka ũrata na andũ nĩ kũhũthĩra indo iria Ngai atũhete gũkinyĩra andũ a thĩ othe nĩgetha matuĩke a kũgaya muoyo wa tene na tene. Rĩu tondũ nĩ tũhetwo wĩra ũcio rĩ, rĩu hau nĩho tũkwĩyũria kana nĩ tũraũruta wĩra ũcio. Tũcoke ijiri-inĩ ĩyo ya Luka 16 tũgũkinyĩtie kamũhari ga 13 tũgũkinyĩtie kamũhari ga 9 njokere kamũhari ga 9 atĩ Jesu agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, hũthagĩrai ũtonga wa gũkũ thĩ gũthondeka ũrata na andũ nĩgetha rĩrĩa ũtonga ũcio ũgathira mũkaamũkĩrwo mũciĩ wa tene na tene. Indo iria ciothe tuonaga gũkũ thĩ nĩ cia ihinda na no irĩthira. Ta kĩrore angĩkorwo nĩ tũrutaga wĩra ũrĩa Ngai atũhete tũkaga kũriganĩrwo atĩ tũkinyĩre andũ a thĩ yothe, kabira ciothe, ndũrĩrĩ ciothe ikinyĩrie ũhoro wa kũhonokanio wa Jesu Kristo. Ĩyo nĩ information ĩrĩa tũhetwo na nĩyo Jesu aragerekania atĩrĩrĩ, atĩ andũ a thĩ mũndũ ũrĩa mwarĩ mũrori wa indo ũtarĩ mwĩhokeku
ari na uge muinge wa kurora uhoro wa matuko maria maroka ate no andu otheri ni ithuwe turerwo ate tutire na uge tocio githe tutiagirirwo ni kuhoya muno makiria ngai atuhe uge atuyuririria wendo wa kuona ate ni atuheira wira wa kuruta na tutirutite iyo ni challenge ya muthenya wa muthi na thini wa ngerekano ino kuhuthira utonga witu kurehe mioyo ya andu aria morite thini wa uthamaki wa Ngai. Okay, ucio ni utonga wa thi. Utonga uria wa ma ni uria tukaheo thutha riria tugakorwo turikitie wira wa guku thi ari utonga tukaheo na niguo Petro adikite thini wa marua make marua ma Petro wa mbere kamuhari Petro wa mbere imwe kamuhari kainya irauga atiriri na koguo tugagieterera igai ria Ngai aigeire riria Ngai aigeire andu ake inyueri Ngai amuigeire igai riu iguru kuria ritangibutha kana rithuke kana riruhererekere kwina igai na igai riu nirio mundu uria atari mwihokeku aroraga ni aroraga wira uyu arutite ni wakinya muico no haria muicoini ni ekubatario na akiona andu aria mangimuteithia no aya akihuthira wara wa kumarekera mathiri nigetha oima wira ri ni agathii kuri umwe wao amwire ndeithia no ria ndakarega kumuteithia tondu angikorwo ni arekeirwo makunia mirongo iri atekuriha ri icio githe ti mbeca nyingi muno angikorwo ria ni arekeirwo marebe mirongo etano ma magutari githe icio nacio to mbeca nyingi ndangiaga guteithia mundu uyu anyway ngerekano iyo ni mubano wa mundu muru Jesu akienda gutuuta reka tuigue uria Jesu athire na mbere kwaria tondu no athire na mbere gutereta nao uhoro ucio ndarikirie okay agathii na mbere kuga atiriri amera uhoro wa mucii wa tene na tene yani aim itu ni mucii wa tene na tene kuu ni kuiga iritu riri tondu kuu iguru ri andu ni makamukira igai na kuri makamukira ziro ungithoma kiugo kia Ngai gigiothe ri ni ukuona andu aria othe metikitie niguo kiugo kiroiga thiini wa marua ma Paulo kuri Akorinitho wira uria wothe we urutaga na uria nii ndutaga ukagererio mwaki-ini na ugathii kuringana na kiria wakite nakio okorwo wakite na thahabu ni ukaheo kiheo okorwo wakite na fedha hena kiheo no ungikorwo wakaga na miti kana ugaka na nyeki ugakiheo kiheo kiriku wira ucio wagererio mwaki-ini okorwo wakaga na mbao ni kuhika hia okorwo wakaga na nyeki ni kuhika hia koguo rekei turute wira wa Mwathani na twikire utonga wothe witu hari wira ucio nigetha tugatuika akuheo ngerenwa tugatuika kuheo igai inene gugakihana atia thiini wa mundu uyu ugakorwo akite na nyeki kana mbao mundu ucio tondu ni etikirie Mwathani ndagatunywo kiheo kia uhonokio kiheo kia uhonokio ndugutunywo no kiheo kiu giakaheo mundu uria urutite wira ungiringithanio na thahabu kana fedha kiu nikio takona na nikio tungiringithania wira uria turutaga kana urutaga wira wa mahoya kana urutaga wira wa kuina kana urutaga wira wa evangelist kana ukorwo wi pasta kana ukorwo wi bishop kana mutume wira uria wothe ungikorwo ni urutaga ukaheo kiheo kuringana na uria urutite wira ucio na uria ukarikiriria na riu ungigerekania andu aria manaruta wira ri
es que estaré un tutu a alguien más. O que eres canie de ir a vasco. Na ni está guo. Na mundo está pago. Cuando más, o le ha pagado a Ruti de ver a vamos a dar ni. Y te escumbe el mudeñore a honokire. Y ya mudeñore a cuire. A Ruti de ver a monene. O na tu tigretie. O na ni. Luego, en esto a Ruti de ver a tu que choca tu que juroca. Tu que tú a ver a tu adirire. Ya ni ver a vasco a dos horas y te va a adirire. Está contarí. Tu que tica ni ya ver a. Leo mwanza ni arora kaa kona, aduwa ya dama hilo ira na matiyo lutaka. Todo ira ori ato lutaka le. No, tuhuja kiria o aduwa lea mahuji ilio. Kana aduwa lea mashiara goo, dhini wa kanitha. Nihende mwetora kia nado, yu kana ni make nire kana ni maraka nire. Kimera atiriri, angirikani, mokenaka, todo agirikani ni gushiaro mashiara go umuzi yani yo ketuo mutu gateri wa kanitha wa agirikani roko batani okuruta wera munene todo ni gushiaro mashiara go akero sio na okure hero sia siaro oka sibati bia oka ni name akaiga naona sia na hiyo ikaka Sunday school ikamudivyo ikaiga nera igatwarirwo bishoko gakigirira moko. Kahida kanini, oka iguwe ni mamba omire ni malekiri ya university maka ambiriri ya wera. Maka tuweka shirika aku, nondo ni odoweka. Dole wera waruta. None kuri ya do, ni heaga mote. Mazi yaga kodo kutari modo owegai ona hanini. Kaya mara avide. Wera mwanene. Ando matoe mwazani ona hanini. Wera mwanene okaruto wako ruta ado ashio. Vinyo maka tuweka koga ya uzamaki. Uwa shiria duwalea maruta kawero wa shio. Niwira munini maruta ka. Ize tuwira munene. Dara na wera ole orute tuwa niye demo shiare. Todo. Nga kere ya zire tene yonete wera waga ino kenu tuwa. Nye di yonete adoa ge maruta yete wera. Takaniza wa vuru gospel. Kole ya jamu huli. Hedele ya mao kileme ya kaya sigistes. Maugire maundu makari maiguo nio mari ya bere kuhigura duka dukere ndagerio indo igatugo kanitha kurutare woneka nio mari ya bere kwabiriria revival theni waishagi makanitha maya mange tukirite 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 na noho tuchokete ningi tukakira o ringi ona aria mari kuo ali amari akanithocho mari akanithocho wa ku gospel na ali korwo mari likana ali mama ciarite athuri ali amathiete magithiraga ri nguri ali amari ku hinde yo ri tondu no guthie marathi makihurukaga ni marutire wira munene muno ne mahi gorire nginya irafu tao nikira hukira ndagirio johi igatugo kanitha undu munene yani magakinyira ndu na tofuru gospel kanitha nyingi icio twitaga cia kiroho niä ndamarora ngona mena må cara må nene gå kä ra må ndå å rä a å tå ragwagaga niä ndä haha ndä må tungatiri ndä na kola njä tereire ciana iciarwo cirehwo kanitha ä yo nä carenji kå rä ithuä ithuothe tå rute wä ra wa ngai tondå nä guo arenda mwathani agä thiä na mbere kå marä ria atä rä rä må ndå o wothe å koragwo e mwihokeku na tuindo tunini ni akoragwo e mwihokeku na indo nyingi no mundu uria utakoragwo e mwihokeku na tuindo tunini ona indo nyingi ndakoragwo e mwihokeku na cio twahota kuga wira wa ngai urutwo na itonga tondu nicio ina mbeca na twona cirio guo ona twikuria jamuhuri tugeciria tiriri ungiambiriria o kawira kanini uria andu aria mari America tondu ni ku mbeca iri ri ni megutuma mbeca na wira uthie na mbere guko iga ati tubeca turia tunini wina tu tutiri undu tukihota ngai arenda kuhuthira tu tunini amen tu tunini wina tuo na nema gicunje gia ikumi gia ciringi igana githi ti ciringi ikumi ruta icio no ngiaga kuruta icio ono ngiheo milioni ndungiruta na nigu mwathani aroiga haha
tondu waga kwihokeka na tutu tunini ona ungiheo nyingi koguo reke iria twinacio turute ithii ikarute wira wa mwathani tondu wira ni muingi ni aruti wira manyihite ati koguo angikorwo nduri mwihokeku no tonga wa guku thi wa guku thi ri no ungikwihokera utonga uria wa ma utonga uria wa ma niguo cio ndamwira uhoro waguo thiini wa Petro wa mbere imwe kamuhari kainya ati turi na igai thutha wa kuhonoka turi na igai kuria iguru kwa ngai ni undu wa wira uria turaruta mundu akiharirie atuika wa kwihokeka ndiharirie nduika wa kwihokeka na utonga uria ngai ahete ningi angikorwo gutire mundu ungikwihokera kindu giake ri no ungikunengera kiria gitari giaku na riu haha arari uhoro wa mwathani mwathani niwe utwihokagira wira wake agakwihokera agakwira ruta wira uyu tondu ni ukuhota angikorwo ndungihota kwihokeka na tubeca twaku tunini ri ngai ndangikuhe nyingi nigetha ukarutithie wira wa mwathani ninjokagiria ngatho yani ngoro-ini yakwa ngaigua ngicokia oro ngatho ni undu wa andu aria manandeithia guthii mission makiria kanitha wi Nakuru witagwo St. Nicholas Church niku ndatungataga na kanitha ucio wanandeithia guthii mission ti mission inene no ni ndathiaga mission muno na mission icio ri andu marutaga ugiakaruta ithano ugiakaruta ikumi ikaigana ukaigua nini ucio ni ndathii mission yo Kongo ngathii ngabundithia andu tondu kuria guothe ndathii mission ithiaga kurutana uria wanaruta ngahota guthii mission ngai amurathime na kuringana na kiugo giki ri muri arathime muthii na mbere kurutira ngai wira mwathani arauga ucio agithii na mbere kuga atiriri gutiri ndungata ingihota gutungatira athani eri ni undu no yende umwe na emene ucio ungi kana yathikire umwe na nyararo icio ungi ni undu ucio mutingihota gutungatira ngai na mutungatire utonga mwathani akumio ni urutani wa mwathani tutingihota gutungatira ngai na tunyite utonga ati wira witu ni kuhimbiria utonga uria ngai atuhee tukauhimbiria ugatuika witu tukariganirwo ati kwina wira wa mwathani wagiriire ni kurutwo na ndaroria turute ciothe oragia turute 10% irute wira wa ngai mwathani arauga ucio haleluya ni kiuma ngerekano huthu tondu mwathani amiheana na gutuonia mundu utari mwihokeku gukorwo na ugi ni undu wa guikia maitho kabere akona muturire wake uri gukorwo hana koguo na ithuĩ tuikie maitho kabere tuone makiria ma mundu uyu tuone igai riria tukaheo ni undu wa kuruta wira wa mwathani mwathani agocwo agithii na mbere ni tuguthii na mbere tuone thimu ingi na tutanakinyia iyo tuthome kamuhari ga 14 na riri riria Afarisai maiguire maundu macio mothe makiambiriria kunyira Jesu tondu nimendete mbeca muno maiguo uhoro ucio makiambiriria kunyira aria matoe gikuyu kunyira ni kurora mundu uru tondu ni araria ndeto iria maraigua itiagiriire tondu mendete ugutonga no matiendete kwiigira muthithu kuu iguru makiambiriria kumunyira nake Jesu akimera ekwiraga arutwo ake akiambiriria riu kumariria inyui mwituaga agiriru maitho-ini ma andu na ngai niyo i ngoro cianyu ni gukorwo undu uria wonekaga uri wa bata maitho-ini ma andu nduri bata maitho-ini ma ngai no menya andu aya rero uguo ri ni Afarisai andu acio matiari igota mathomaga kiugo kia ngai magakimenyerera makamenyerera watho na makambiriria kurora kiugo kiu gitigathukio
na njira iria makoragwo merutete no meonaga mari ega makona mari agiriru gukira ndu ari angi na riu no wona kiria giatuma manyire Jesu ndinde to iria iria cia mbeca tondu Jesu ni oiga meigire muthitho kuria iguru na matirenda marenda mbeca ciothe ciuka kurio ithuĩ nĩ tũhanĩte ũguo thĩinĩ wa kanitha tondũ ũguo nĩguo ngai atarenda tũkĩenda mbeca ciothe cioke kũrĩ ithuĩ tũcihũthĩre twĩtongie ũguo ngai ndangĩkena no ngai no akene angĩkorwo nĩ tũthondekaga mission tũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa matoĩ ngai na nĩ aingĩ mũno tũmahe ũhoro wa mwathani wa kũhonokania kamũhari ga 17 no rĩrĩ nĩ ũhũthũ thĩ na igũrũ gũthira gũkĩra gaturumo ona kamwe ka watho keherio atĩ thĩ na igũrũ no ithire no gaturumo ka watho kiugo watho thĩinĩ wa Bibilia nĩ kĩhũthagĩrwo kũrora maathani 10 ma Ngai ũcio nĩ watho o kiugo kĩu watho nĩ kĩhũthagĩrwo kũrora mabuku marĩa ma mbere metagwo Pentateuch kĩambĩrĩria nginya Deuteronomy nĩ mabuku matano macio metagwo watho na Jesu rĩmwe akĩaria ũhoro nĩ oigire atĩrĩrĩ akiuga ũhoro wa watho atĩ nĩ ũhoro wa nabii ũhoro wa watho wa Musa na wa nabii kwoguo nĩ kuga kĩrĩkanĩro gĩothe kĩu gĩkũrũ ũcio nĩguo watho mwathani arogocwo macio no maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũrikĩrĩte tũmenye watho nĩ kwambĩrĩria ha nginya ha mwathani akumi ũreke tũthiĩ na mbere atĩ mũndũrũme wothe angĩtigana na mũtumia wake rĩu nĩ Jesu wambĩrĩria kũmahe ũhoro wa kĩhikanio nĩ amahea njenda ĩngĩ atĩ mũndũrũme wothe angĩtigana na mũtumia wake ahikie mũtumia ũngĩ nĩ atharĩtie nake mũndũrũme wothe angĩhikia mũtumia ũtiganĩte na mũthuri we nĩ atharĩtie nĩ ũrutani amaruta amaruta ũhoro ũcio nĩkĩ abarisai nĩkĩ gĩatũma mere ũhoro ũyũ tondũ mathahĩtie rũrĩrĩ rũgima rwa Isiraeli nĩ ũndũ wa kuongerera mawatho ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 24 ĩ tondũ arehe ũhoro wa watho wa kĩhiko ũiguo ũrĩa watho ugĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na nĩguo Jesu akuoti watho ũcio na ũrĩa mekaga mathũkĩtie bũrũri wothe ũkaiyũra atumia aingĩ mũno matetwo ketwambe tũthome watho nĩ 24 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere mwame ũbaci nyinyi atĩ no kũhoteke mũndũ mũrũme ahikie mũtumia no acoke one atĩ ndamwagĩrĩire nĩ ũndũ nĩ ona ũndũ ũtarĩ mwega thĩinĩ wake nĩ ũndũ ũcio no amwandĩkĩre marũa ma gũtigana nake amũnengere acoke amwĩre oime gwake mũciĩ ũcio watho nĩ Ngai waheanĩte atĩ mũndũ no ahikie mũtumia acoke one ũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru Jesu no tũtaũrĩire wega thĩinĩ wa injili tondũ oigire gũtirĩ ũndũ wa gũtũma andũ matigane tigotharia na nĩguo ũyũ ũretwo haha ũndũ ũtagĩrĩire mũndũrũme one ũtharia na tũrore kiugo gĩkĩ to mũtumia kĩraria ũhoro wake ona mũndũrũme nĩ thĩinĩ wa kĩhiko ũmwe angĩtuĩka mwaganu hena raiti kũringana na watho kĩhiko kĩu gĩthire ĩni nĩ ũcio nĩguo watho wa Ngai no ayahudi makĩrũmĩrĩra watho ũyũ rĩ monagĩra atumia no maheagwo taraka gũtirĩ mũtumia mũndũrũme waheagwo taraka nĩ mũtumia akĩrwo rĩu tondũ nĩ ũraganire tondũ nĩ ũrathire kwa mũtumia ũngĩ
nida kuhetaraka arume matiga hea ku no maneate wathoyo ndurathie kure omutumia ona kure mundurume nigetha kugie na uthingu thini wa bururi akathi nambere akiugatiri ninge no kuhoteka mutumia ucio ri ahikio ni mundu ungi itorwo akiheo taraka githi ndirothia hike na mundu ucio onake one ati ndamwagiriire amute ucio no agikorirwo ni mutumia muru muno ateo ni wambere ateo ni wakeri ni undu ucio onake amwandikire marwa ma gutigana amunengere acoke amwire oime gwake oime gwake mucii ningi mundu ucio mundu murume ucio no akue no amuingate kana akue mutumia ucio uraingatitwo akorwo riu ndari na muthuri githi ta ndohorwo githi twakihike kamuhari kainya riu ri muthuri uria wamuhiketie ria mbere ndangicoka kuhikia mutumia ucio ringi ni undu ena thaahu ni tondu wahota gute mutumia ucoke orore maundu murore wega wone ngona ndahititie muno umucokie umuhikie ringi riu kuringana na watho ndungimuhikia ringi ati tondu ari na thaahu undu ta ucio ndukenagia mwathani ndukaneke wihia ta ucio wi bururi-ini uria mwathani ngai waku egukuhe ucio niguo watho wa kihiko kuringana na watho wa musa atire watho ungi no riu afarisai aya mongereire mawatho nwaigua watho uria waritie o uhoro wothania angika undu utari wothingu ati niguo wagireirwo ni kuingata mutumia ni undu wothania no afarisai mongereire mathani maingi muno o ta uria kore tungimwira afarisai mongereire undu njitaga ngirutana kirira gia thuri kirira gia thuri nikio nyendaga andu othe korwo mahota mamenye ngurani ya kirira kiu na kiugo kia ngai ndugu ndamuthomera thiini wa gucokerithia mathani kiu nikio kiugo kia ngai no afarisai makiongerera mutumia akithondekerwo listi ya maundu maria ngika matari mega na heo taraka ati angiruga irio icure riu mutumia uria rugaga akaingihirwo ni tuwira irio igacura ucio wari undu wa gutuma mutumia andikirwo taraka ni muthuri mutumia angioimire nja athie in public athie thoko atehumbirite mutwe ucio ni undu wa gutuma aheo taraka na tumaundu tuingi tukibangwo tuingi tuingi riu bururi ugithuka waiyurite utharia tondu macionaga ucio tari undu arume magatikia advantage ya kuingata atumia atumia magakiingatwo makaingatwo makaingatwo riu gukagia na ndeto icio njuru thiini wa bururi na nigukio mwathani arehe urutani uyu mwathani arauga ucio ati undu ucio ndungikenia mwathani akimera reke njokere kamuhari ka 50 nake jesu akimera atiri inyue mwituaga agiriru maitho-ini ma andu no ngai ni oi ngoro cianyu ni gukorwo undu uria wonekaga uri wa bata maitho-ini ma andu nduri bata maitho-ini ma ngai atiriri watho wa musa na urutani wa nabii ciatũraga irũmagĩrĩrwo kinya hĩndĩ ya johana mũbatithania thutha ũcio ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa ngai nĩguo hunjagio na mũndũ o wothe nĩahĩkĩkaga atonye thĩinĩ waguo ũguo nĩ kuuga atĩ watho ũrĩa wa musa rĩu to ũhoro wa kĩhiko maũndũ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ makinyire hĩndĩ ya johana mũbatithania tũgĩtonya thĩinĩ wa ihinda rĩngĩ kũrĩ ihinda rĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ na kũrĩ ihinda rĩa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ rĩu ithuĩ tũthomaga gĩkĩ kĩerũ tũrĩ andũ tũtonyete thĩinĩ wa wega wa ngai no ti tondũ wa kũrũmĩrĩra watho
na hau ne handu twagirirwo ni guthoma ni getha tukuo kwa wega tondu tuthiete na mbere andu magethie makiongagirira makanyita wathore wa mutho guko kaigirirwo andu oguo hana ukona kanitha no garari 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 ateyo mutirarumirira wathore no ndu othe wagirirwo kuringithanio na kiugo kia Ngai ate uthamaki yani watho wakinyire Johana na Johana niwe muisho wa nabii kwambiriria hau Yesu Kristo agiuka na Johana niwe wekire introduction akiona Yesu akiuga ino ni ndurume ya Ngai irethekagia mabihia mathi ate kuma hindi iyo uhoro uyu uhunjagio na mundu wothe ni ahikikaga atonye thiini wangu ni kungengana gutonya thiini wa thamaki no riri ni uhuthu thi na iguru guthira gukira gaturumo ona kamwe ka watho kweherio mundu murume o wothe angitigana na mutumia wake ahikie mutumia ungi ni atharitie nake mundu murume o wothe angihikia mutumia utiganite na muthuriwe ni atharitie githi ucio ti uhoro wa gukimenyerera mwathani agocwo tutikarumirire mawatho ma Farisai turumirire mawatho ma Ngai tumenyerere kihiko Yesu agocwo niguo araruta Afarisai aya tondu mamenyerete guthukia kihiko na njira ya kuheana taraka reke arume tumenye ati tuithuĩ tungiheana taraka ona ithuĩ no tuheo taraka o mundu amenyerere handu hake Yesu akumio tutingirikia chapter ĩno ũmũthĩ nĩ ndaihu tũgũkinyia hau nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkambĩrĩria basi ya 19 rekei tũhoe nĩ wega mwathani Ngai witũ nĩ twagũcokagia ngatho nĩ maũndũ marĩa watwarĩria namo tũteithie kũnyita wĩra ũrĩa ũtũhete na kũũramata tũteithie nginya kũmenyerera mĩciĩ itũ na nĩgetha thĩ ĩtige gũthũkio nĩ mũtũrĩre witũ ũtagĩrĩire tũiga moko-inĩ maku Ngai ũtũtongorie kanitha waku ũtongorie kũrĩa guothe tũhĩtĩtie tũkoima njĩra tũcokererie nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen. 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 Rogendo roa kwa na wera